Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya araika arangĩri. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Ayubu 38 kamũhari kemwe ga 12 nginya ka 21 na 40 kamũhari ga 3 nginya ga 5. Thutha ũcio Mwathani arĩ thĩinĩ wa kĩhuhũkanio agĩcokeria Ayubu atĩrĩ: Ayubu, ũtũũro-inĩ waku wothe-rĩ, ũrĩ watha mũthenya ũkĩe, kana ũkĩonia ruoro rũgĩtema harĩa rũkumĩrĩra? Ũrĩ warwatha rũnyite icũrĩ cia thĩ, rumbuthũre andũ arĩa aaganu kũrĩa mehithĩte? Ruoro rũgĩtema rũtũmaga irĩma na mĩkuru cionekane wega, igakĩonekana wega o ta mĩkũnjo ya nguo, na o ta mũhũri ũhũrĩtwo rĩũmba igũrũ. Andũ arĩa aaganu magakĩimwo ũtheri, moko marĩa mambararĩtie magakiunangwo. Atĩrĩrĩ, ũrĩ wathiĩ kũrĩa maaĩ ma iria mathothokagĩra, kana ũkĩũrũra iria-inĩ kũrĩa kũriku? Ũrĩ wonio ihingo cia gĩkuũ, kana ihingo ciakwa arĩa akuũ? Ũrĩ wemenyera warie wa thĩ? Njokeria akorwo nĩ ũĩ maũndũ macio mothe. Nĩ ũĩ njĩra ya gũthiĩ kũrĩa ũtheri wĩikaraga? Nduma-rĩ, ĩtũũraga kũ? No ũcionie bũrũri wacio, na ũciathĩrĩre njĩra cia kũinũka kuo? Tondũ warĩ mũciare na nĩ wĩikangĩtie matukũ-rĩ, githĩ to ũkĩhote? Nake Ayubu agĩcokeria Mwathani atĩrĩ: Niĩ ndĩ kĩndũ hatarĩ, nĩ atĩa ingĩgũcokeria? Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuuga. Nĩ njarĩtie maita maingĩ, na ndirĩ ũndũ o na ũmwe ingĩongerera. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia: We Mwathani, ndongoreria njĩra-inĩ ya ũtũũro wa tene na tene. We Mwathani, ndongoreria njĩra-inĩ ya ũtũũro wa tene na tene. Mwathani nĩ ũthuthurĩtie na ũgakĩmenya. We nĩ ũĩ ũhoro wakwa wa gũikara thĩ o na gũũkĩra. Ũkoragwo ũkũũra-inĩ itaranio ciakwa ũrĩ o kũraya. Ũthũngũrũraga kũgenda gwakwa o na gũkoma, ũgakĩmenya ikĩro ciakwa ciothe. Icokia: We Mwathani, ndongoreria njĩra-inĩ ya ũtũũro wa tene na tene. Ingĩkĩgera na kũnjũranwo na muoyo waku, kana ingĩkĩũrĩra na kũũthengere ũthiũ waku? Ingĩhaica ndonye o kũu igũrũ, we nĩ kuo-rĩ. Ingĩara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma, ningĩ ũrĩ o kuo. Icokia: We Mwathani, ndongoreria njĩra-inĩ ya ũtũũro wa tene na tene. Ingĩoyana na mathagu ma ũtheri gũgĩkĩa, mandware o gĩturi kĩa iria rĩrĩa inene, o na ndĩ o kũu, no guoko gwaku kũngĩndwaraga, guoko gwaku kwa ũrĩo no gũikare o kũnyitĩte. Icokia: We Mwathani, ndongoreria njĩra-inĩ ya ũtũũro wa tene na tene. Amukinya higo ciakwa nowe waciũmbire, we nĩwe wandathĩkanirie ndĩ nda ya maitũ. Nĩndagũcokeria ngatho tondũ mũũmbĩre ũrĩa nyũmbĩtwo naguo nĩ wa magegania. Mawĩko maku mothe nĩ ma magegania mũno. Icokia: We Mwathani, ndongoreria njĩra-inĩ ya ũtũũro wa tene na tene. Rwĩmbo rwa Injili. Kiugo gĩaku nĩ kĩmũrĩ kĩa makinya makwa, na ũtheri wa kũrĩa ng'endagĩra. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 10:13 nginya 16. Inyuĩ andũ a Korazini, kaĩ mwĩ thĩna-inĩ? O na inyuĩ andũ a Bethisaida, kaĩ mwĩ thĩna-inĩ? Nĩ ũndũ ciama iria ciaringirwo matũũra-inĩ manyu, korwo ciaringĩtwo Turo na Sidoni, andũ akuo mangĩehumbĩte makũnia na mehurĩrie mũhu, nĩgetha monanie atĩ nĩ merirĩte mehia mao. Mũthenya wa ituĩro
Ngai nĩakaiguĩra andũ a Turo na Sidoni tha nyingĩ kũmũkĩra. Na inyuĩ andũ a Kapenaumu, o inyuĩ mwendaga gwĩtũgĩria kinya igũrũ, mũgaikũrũkio kinya kwa arĩa akuũ. Ningĩ Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩmũthikagĩrĩria nĩ niĩ arĩthikagĩrĩria, na ũrĩa ũrĩmũregaga nĩ niĩ arĩregaga, na mũndũ ũrĩa ũrĩndegaga nĩ ũrĩa wandũmire arĩregaga. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Kũrĩa guothe Yesu athiaga nĩekaga maũndũ manene na akarutana ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Korazini na Bethsaida na Kapenaumu nĩ matũũra mamwe ma marĩa Yesu onanĩtie hinya na wendo wa Ngai. No aikari a matũũra macio matigana kũhingũra ngoro ciao, na kwa ũguo makĩaga kwamũkĩra wega wa Ngai, na makĩria makĩaga kwamũkĩra kĩheo kĩa wĩtĩkia, na makĩaga kwĩrira mehia mao. Yesu no amaiguĩrĩire tha nĩ kũmenya atĩ ituĩro rĩao rĩgakorwo rĩtarĩ rĩa tha. Wega nĩ atĩa? Twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ona ithuĩ Yesu nĩatwĩkĩire maũndũ manene na mega, na nĩtũmonete. Na kwa ũguo o mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩ, Yesu angĩcera kwanyu mũciĩ kana itũũra-inĩ rĩa kwanyu, angiuga atĩa? Hihi mũrĩ andũ a kũheo mũkaana ta Korazini na Bethsaida, kana Yesu angĩmũhĩmbĩria na gĩkeno amwĩre kinyĩrai o hau makinya-inĩ makwa? Ũhoro mwega nĩ watũkinyĩire na nĩtuonete marĩa Ngai ekĩte. Ta ũguo arera Ayubu atĩ indo iria ombire nĩcionanagia hinya na ũhoti wake. Kwa ũguo ndagĩrĩirwo nĩ gũtetia Ngai kana kuona ta Ngai amũtiganĩirie. Mũrata mwende, o harĩa ũrĩ mũtũrĩre-inĩ waku, o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa wĩtĩkia, amũkĩra kiugo kĩa Ngai na ũreke gĩkũgarũrĩre ngoro, wĩrire na wĩrekererie harĩ Yesu. Ona maũndũ mangĩaga gũthiĩ ũrĩa ũtanyĩte, nĩmegũkinyanĩra kũringana na mũbango na wendi wa Ngai. Nĩ tũhoe. Mwathani witũ Yesu Kristo, twahoya ũtũhe wĩtĩkia mũrũmu, twehererie nganja, guoya ona mwĩtĩo iria ingĩtũgiria kwamũkĩra kiugo gĩaku ngoro-inĩ citũ. Tũteithie kũgeragĩra njĩra ciaku mahinda mothe. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa.
wetĩkia witũ rurumo wetĩkia